Kũringana na ithe wa kahĩĩ kau, arutani a thukuru ũrĩa gathomagĩra nĩo mambire kuona ũgarũrũku wa mĩtugo na mĩthiĩre harĩ kahĩĩ kau na makĩenda kũmenya kana kũrĩ thĩna karĩ naguo. Na hau nĩho getĩkĩrire kwĩra arutani atĩ gakoretwo gakĩnyitwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba yao. Na nĩguo mwana aramũhingũkĩire ngoro arakĩmwĩra atĩ nĩ akoretwo akĩnyitwo, na arakĩmũria nĩ ta maita maigana kũratuĩka nĩ rita rĩa kana, na rita rĩu rĩa kana rĩrarĩ last, rĩrarĩ Friday last week, na niĩ ndĩragĩcokire ndĩrakĩũria mwana kana nĩguo, arakĩnjerethera na ndĩramũria nũ, aranjĩra nĩ my cousin. Kũringana na kahĩĩ kau ta ũrĩa andũ a mũciĩ ũyũ matarĩirie, gakoretwo gakĩnyitwo kĩa hinya kwa ihinda na o hĩndĩ o hĩndĩ gakaheo ciringi 100 na thutha ũcio gagekĩrĩrwo mũkana wa kũmenyithia mũndũ ona ũrĩkũ ũhoro ũcio. Akĩnjĩra eragwo ona oiga nĩ ekũragwo kana ona amumbũra ona amumbũra nĩ ekũmũraga. Andũ a nyũmba ĩno maugĩte ũhoro ũyũ nĩ ũmarigithĩtie na njĩra nene nĩ gũkorwo mwĩkũĩro ũcio arakoretwo arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa kahĩĩ kau. Atũmwo ũguo nĩ arĩithanagia nake mũno kũrĩa arathianga. Rĩu rĩrĩa arĩkuhĩrĩria okorwo nĩ ta gũgĩthiĩ gũtuĩra ũguo, tondũ ena tũbũkũ atuagĩra, agakĩmuma thutha, aga make sure harĩa arĩ ndarĩ na mũndũ ũngĩmuona kana mwana ũngĩ ũngĩmuona. Ona gũtuĩka mwĩkũĩro ũcio nĩ arageretie gwĩthara, borithi nĩ mahotete kũmũikia ngono nĩguo ũthuthuria ũhote gwĩkwo. Rĩu nĩguo njiguire barabara ndamuona. Ũcio ũngĩ ndamũmakia na banga nĩgetha ore. Ũyũ ndamuona ndikũmũringa na ndikũmũhutia na ndikũnyita serikali na sheria na moko-inĩ makwa. Etĩkĩra tũthiĩ nginya mũciĩ na ndikũmuoha. Na okorwo nĩ ekũra ndangĩndiga no ona ora rĩu no ndĩmũgerire ngero. Nĩguo etĩkĩrire ndamũtwara nginya mũciĩ mbere-inĩ ya maitho-inĩ ma aciari akwa othe. A mami mũnini, a baba mũnini ona nginya andũ a na nja. Nĩguo hũrire my brother mũtumia my brother akĩhũrire thimũ aiga mwanake nĩ akĩnyitwo nĩguo Simon magĩũka na mũthigari wa mĩgumo-inĩ wa AP. Cibũ wa Icagaki augĩte mũtaratara wa nyumba kumi nĩ ũteithĩtie hanene harĩ gũthingata mĩthiĩre na mĩikarĩre ya andũ gĩcigo-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie wĩra wao harĩ gũkinyĩrwo nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaũra.